Mirurumo ya matinga ma kumamura nyumba niyo irathamaka itura ria Ngũrũi mwena wa Rongai. Rungu rwa urangiri wa maofitha a borithi methaĩte matinga makimomora nyumba cia riri iria aikari a itura riri makoretwo magĩta muciĩ na gũcitua mahiga matheri. Nĩ hete andu ayo in the neighborhood mai na riu hau tukinyite miberethi yakwa yothe ni ya mburwo ndiwe turarutania hariu tondu koroni maranjirite ni maroka ri githe ti gukiambura miberethi yakwa wega ona ngakihota kumihuthira ringi no riu mokire na kiundutho mahituka nginya na gate ciakwa. Nyumba ici iramomorwo niguo kuhe mweke wa waki wa reri ya kiriu iria iragerera haha ni iria irakwo ni ataramu kuma bururi wa China no na nyumba ici kimomoragwo aikari a itura riri maugite matire mararihwo ni thirikari. And no one has been compensated. None of these 4 properties has been compensated. Everyone is still in the blues. They've been taking around us for circles for 4 years, close to 4 years. And quite honestly, that is unfair. You've lived here for close to 10 to 15 years. I was born here, we were all born here. And then you come to your home, everything is broken. How will we sleep at night? Riu aikari ingi matigetwo makirorera matari na wa gwika, amwe ao makigeria gutharakiria mangihota kuma kuri mahiga nginya kiria mahandite. Twarihwo ni tuguthama. No tutarihetwo tuguthama tuthieko. We no uthame kwanyu, uthie ugaikara nyumba ya ukombora na ne gwaku atiga. Baba witũ akwire 2.5 years ago o etereire reri ino irihe athire o reri-inĩ kuriha na agĩkua reri no yarihaga na kahinda gaka haria athikĩtwo no mũhaka tũmũthikũrie hau tũmũtware haria hataraoywo nĩ reri no turakĩmuoya nakĩ. Nao atongoria a Kajiado ni makumithĩtie rũhonge rwa reri nĩ kũnyamaria mũingĩ matanaheo kĩhoto kĩao makiranĩra kũmũrĩka ndeto ĩno. Kenya haria tukinyite after independence mundu ndangĩũka rutwo mugunda wake atarĩhĩtwo ũguo ti sheria na borithi icio na commandant ũrĩa ũreka ũguo nĩ areka kĩndũ kĩũru tondũ ndũngĩrũgamĩrĩra Chinese marute andũ anyu mĩgũnda yao na ũyũ nĩ mũgũnda egũrire na mbeca ciake athithinĩte ũcoke wĩingĩte family yake mũgũnda wake. It's not acceptable to us, it is not acceptable at this era. Hatupingani kama watu wa Kajiado na mradi ya serikali. Sisi tuko nyuma ya serikali 100%. Lakini hakuna serikali bila watu. Hawa wananchi ndio wanatupatia sisi nguvu. Maya nimo matigari ma umomori wa kuharĩrĩria njira ya reri kuria ri umomori uyu tigete aikari a itura riri ria Ngũrũi mena kigereko na makiuria makurora ku amu nyumba ciao ni iramomorwo na matire mararihwo. Ngiribotera Inooro TV kuma mwena wa Ngũrũi county ni ya Kajiado. Njĩtagwo Kate Muthoni.